Akire thutha wa mutino ucio, Senator Wamatangi ni atumite ndumiri yake ya macakaya kuri family ya mwanake uri okuire na eranira uteithio wake mibango-ini ya mathiko. OCPD wa Kabete Joseph Ongaya ni ekirite mbaru kuhanika kwa mutino ucio na oria matereba makona umenyeri hindi ino ya kambeini uthuthuria akira gicungirire mutino ucio gikiambikwo. Reke heane rambirabi ciakwa na muthia na njuge mau mangi nego tukumenyara meguthie na nego kuronyitanire na tugithi mwena wa Nyeri muhuraniri wa gitura kia Seneta na tigiti wa kiama kia Jubilee Ifremaina ni ikitie ritana kuri ahuraniri othe county-ini gutugiria urumwe niguo gutigira githurano kinene gia tabanio na njira ya thayu. Ritana ria kene rinyititwo mbaru ni mubunge wa Nyeri kanini kega. Andu meke kambeini ya thayu na maikare mari hamwe manyitanite. Kambeini andu nio magatua andu aria magathura aiko kuri mundu bangite 1 guthie kuhenania ati no agicagi nigetha heo taito ariganirwo. Wa keri kuri andu magukorwo magithiruka guku magitagia andu mbeca ati nigetha mundu aheo buroti mamenye agikorwo ndurai na buroti ku tene gutire buroti iraheanwo njeru. Hindini o riu atongoria acio ni moriti gukinyanĩrio kwa naihenya kwa watho wa president wa kuhe taito aikari a icagi iria ciaumania na mbara ya Mau county-ini yo. Na muthia Kenya ni gatagati ka mabũrũri maria ciana iri ugwati-ini wa kugumirwo ni mathina maria maumanaga na internet. Uhoro uyu ni kuringana na riboti ire rutitwo ni ruhonge rwa International Telecommunication Unit. Children don't grow like trees. Children are brought up. Okay? So you must make sure that what they consume is what will make them responsible citizens at the end. So as far as we are concerned with this, ukinya riu bũrũri wa South Africa na wa America nimo mahotete kuhingia mitaratara niguo kugitira ciana kuma kuri mogwati ma internet. Handu-ini ha Inoro TV, jitagwo Simon Macharia wa Wangui.